nĩ ũndũ wa gũgĩcagũrwo nĩ ambunge na senators gĩthiĩ nga represent Kenya kũrĩa IALA. Ndarĩkia Thanksgiving ndathire Buga nginya kũndũ gwĩtagwo Moshi, rĩu ti Arusha, Moshi. Nĩtũrarora bill ĩtagwo prevention, ĩtagwo transboundary prevention and control of transboundary diseases. Ĩrĩ under committee ĩtagwo agriculture, tourism and natural resources. Na niĩ ningĩ koragwo ndĩ chairman wa departmental committee on natural resources. Rĩu bill ĩyo nĩtũramĩrora, ĩrakoretwo ĩtaconsideratwo harĩ IALA 4, rĩu tũramĩrehe IALA 5, na rĩu tũrageria kũrora mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrehwo nĩ ng'ombe iria cikoragwo cikĩra mĩhaka ya East Africa. So ĩyo nĩyo mau nĩmo maũndũ marĩa tũrarora. Wiki ĩyo ĩrathirire na harĩ ciumia ithatũ iria cirarĩ mbere tũraroraga budget ya 2023-2024 niĩ ndĩ committee-inĩ ya finance and budget. Na budget itu ĩrarĩ ya billion 25. Tambũrũga mĩrĩro hau ũhoro wĩgiĩ billion 25. Na tũraria ũhoro wĩgiĩ kũrĩa IALA mwĩroreri ndĩrenda kwandĩka nĩgetha ndikariganĩrwo. Ndĩrenda kwaria tũraria ũhoro wĩgiĩ kũrĩa mwena wa IALA. Na IALA nĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ ambunge aitũ kuma gĩtarũ kĩa East Africa ndahĩtia nĩ gũkorwo agĩtũrũnga. Na ũhoro wĩgiĩ magoti nĩ ũndũ ũngĩ tũkoragwo tũkĩarĩrĩria nĩ ũkũrĩga mheshimiwa nĩ twarĩtie nginya last time ũhoro wĩgiĩ magoti. Na tũkĩhutia ũhoro wĩgiĩ magoti no kũhena kĩũria na ndĩ tũgũra tũmũrĩke karatathi ka namba iria tũgũra tũgĩcokereria na mheshimiwa na nĩgetha tũkorwo tũkĩhinya ndeto ici ciothe. Karatathi ka namba 2 igũrũ rĩgiĩ magoti ũhoro wĩgiĩ Omtata gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa igoti-inĩ. No rigore ngĩndokĩra ha no nĩ gũkorwo gĩkwĩra kahinda gatarĩ coho. Karatathi ka namba 2 tigana na governors kema marĩa kĩrĩa mararĩa tũthiĩ hahe Omtata gũkorwo agĩgĩthiĩ igoti-inĩ gũkorwo akĩgiria kĩndũ gĩgwĩtwo igoti rĩrĩ kana finance bill gũkorwo ĩgĩkĩrutithio wĩra. Nĩrakorirwo ĩgĩkĩrwo kĩrore nĩ president na ũguo nĩ kuga hatirĩ gũcoka na thutha kuma mũthenya wa Jumamothi tarĩki 1 nĩ atĩ rĩu ũndũ ũyũ nĩ gũkorwo ũgĩgĩthiĩ na mbere kana watho nĩ gũkorwo kĩruta wĩra na andũ makorwo makĩrengwo magoti. Ndahuti ũguo nĩ tondũ no nyendaga gũkĩrĩria magoti ma nginya mabũrũri marĩa tũriganĩtie nao ma East Africa no abotũrĩkĩrie na nĩgetha nĩ no kũhutia no ko nĩ twagĩthio nĩ mheshimiwa hena kana mũtũgũthondekaga na koguo rĩu nĩ maũndũ nĩ moka wega. Billion ũganĩkĩ 25 billion 25 na njuge maina rĩrĩa njĩrĩga haha ndakũrire igoti rĩa Kenya ona nĩrĩo nĩ bũrũri ũrĩa ona ũtarengagwo igoti inene tondũ ngĩthiĩ kũndũ ta Tanzania na Uganda igoti rĩa kũu nĩ 18%, gũkũ gwitũ nĩ 16, na bũrũri ũyũ witũ ona nĩguo mũtongu mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Eastern Central Africa. So ũhoro wa finance bill tũrarĩkirie maina kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtereta nĩ ũhoro wa ũramati wa mbeca icio ambunge na senators makorwo makĩmenya kana makorwo makĩrũngĩrĩria ũhoro wa ũhũthĩki wa wega wa mbeca iria cigũkorwo cikĩũnganio nĩ thirikari. No ũhoro wa finance bill I think it is a forgone case tondũ nĩ yacentirwo. Rĩu makĩcita maya mũndũ ũranjĩra ũhoro wa Malala ũcio nĩ mũndũ ũcagũrĩtwo nĩ mũingĩ. Ngwĩciria arageria kwaga kũruta wĩra wake eta mũtongoria rĩu akona no athire kũrĩ igoti. Ũcagũrĩtwo nĩ mũingĩ wĩna mahinya ma gũthiĩ wĩra wa mũmbunge nĩ gũ represent oversight na kũ registrate. Rĩu angĩkorwo nĩ agĩte gwĩka maũndũ mau mothe akona no athire kuona kĩhonia gĩake igoti-inĩ nĩ ngũrĩgwo nĩkĩ. Ngwĩciria mũndũ ta Omtata ndũĩ mbere ĩyo akĩrĩ activist arĩ ona syndrome ĩyo ya gũkoragwo atĩ ona gathĩna kanini no nginya akorwo tengerete igoti-inĩ no ndarĩ arakũra akamenya atĩ nĩ mũndũ wacagũrirwo nĩ mũingĩ na nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩonia mũingĩ njĩra ĩrĩa magĩrĩirwo makĩhĩtũkĩra. Wĩra mũnene wa mũtongoria na Koimbũri nĩ mũndũ ũgĩikarĩte ũtongoria-inĩ kũngĩra. Njĩra ĩrĩa nene nĩ atĩ wĩra wa mũtongoria nĩ gũtema njĩra andũ meke atĩa marũmĩrĩre no ti ũthiĩ ugage atĩrĩrĩ harĩ hatirĩ na njĩra hena mũtitũ nĩ tũthiĩ tũmenye ũrĩa
tuthi twethe mundu ungi atoni uria tungitema miti iyo. Oho. Thank you na tukuroto ugicokeria nginya na mendekithia maria makirehetwo ni muna wa mung'ethaniro. No mbere na Mheshimiwa Koimburi. Karibu sana. Thank you. Wa mbere nĩ gũgĩcokia ngatho Maina nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ gwa Kameme TV na njoe kamweke gaka ngeithie andũ aitũ othe arĩa maraigua rũthiomi rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ, rũthiomi rũrĩa rwaragio mũno mwena wa Mount Kenya, na ngeithie andũ akwa a kũrĩa Juja, andũ nyendete mũno, andũ maheire gĩtĩo, andũ meheririe roho wa matharau Maina ngĩthurwo ngĩtuĩka mũmbunge wao, na nĩ andũ nyendete mũno na nĩ ndĩrakĩmera o rĩngĩ atĩ ndikũmaconora nĩ ngũmarutĩra wĩra, na Juja nĩ gũgĩthiĩte wega mũno kuma twaiyũkia ũtongoria. Ũyũ nĩ mwaka wakwa wa kerĩ, nĩ kũrĩka ũrarĩka kuma ndagĩthurwo na by election, ngĩgĩcoka ndĩragĩthurwo rĩngĩ wega mĩaka ĩno 5. Tũrutĩte wĩra mũingĩ mũno. Mũthenya wa ira, ũngĩrora mũthenya wa ira tũraheanaga basarĩ cia tertiary iria tũheaga ciana cia university, cia college, na rĩngĩ tũgakĩrora mathukuru marĩa magĩthomithagĩria ciana iria ciĩna mawathe. Andũ acio nĩo tũratindire nao mũthenya wa ira. Ũguo ũrarĩ mũthenya wa holiday na mũthenya wa gĩkeno mũno thĩinĩ wa Juja constituency, tondũ ciana citũ nĩ irĩkĩtie kwambĩrĩria gũgĩcoka mathukuru. Ũndũ ũcio ũngĩ ndĩkiuge kwĩna bill ĩyo Maina auga nĩ ĩracainirwo na nĩ njega mũno bill ĩyo, no harĩa gũtakĩrĩ kũragĩa mũndũ ũgũka kũmĩtarĩria nĩgetha andũ ma understand bill ti yo budget, tondũ andũ nĩ maratukania makona wendekithia wa ũrogoti wa magoti tarĩ budget ya thomwo. Finance bill na Gĩkũyũ kĩega ona gũtuĩka kũrĩa Gĩkũyũ makĩũĩ Gĩkũyũ na kũngĩra, no ũma nĩ atĩ na Gĩkũyũ nĩ kuga nĩ wendekithia wa ũngania wa magoti bũrũri-inĩ. Na ũngĩrora finance bill ĩno tũracainĩirwo nĩ president, finance bill ĩno nĩ ĩraria ũhoro wa subsidy. He mũndũ ũngĩ uma haha mbere itũ na nĩ aria ũhoro ũcio, auga atĩ maguta nĩ mekũgĩa goro mũno. Nginya ndahiũka nda. Na nĩ njĩra ya kũmakia andũ kuma hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũyũ waingĩrire ũhoro wa ũngania wa magoti, maguta mekĩragwo 16%. Karobia nĩ akwĩra atĩrĩrĩ haha atĩ ũngĩrora Tanzania ũrore magoti marĩa mararogotwo Uganda marĩhaga 19%. Ũguo ithuĩ tũkoragwo na igoti rĩrĩa rĩ thĩ mũno ona tũrĩa tonguona kũmakĩra. Ngenda kuga hĩndĩ ĩrĩa tũrakĩrĩ na thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩrarĩ kuo, igoti rĩa maguta rĩrarĩ 16%. Ũrĩa gwekire nĩ atĩ kwĩ mbeca twĩtaga cia subsidy ikoragwo cigĩtwo, na maigĩte mbeca nini mũno ũkĩringithania na iria ithuĩ tũraigire kũgerera budget kana kũgerera bill ĩno tũrahĩtũkirie. Tũraigire 25 billion cia subsidy. Subsidy nĩ atĩrĩrĩ Maina, hĩndĩ ĩrĩa kĩndũ tarĩ tuge kwa mũhano maguta, tondũ nĩmo marakĩarĩrĩrio mũno na nĩmo magĩkuĩte maũndũ mothe. Rĩngĩ nĩ ũragĩkora ona indo iria tũhũthĩraga o mũthenya nĩgetha ithondekwo nĩgetha ihote gũkinyĩra mũingĩ ikoragwo ikĩhũthĩra maguta. Ũguo tũgakĩona indo nyingĩ no igĩe goro, na onao hĩndĩ ĩyo thirikari ĩyo ndĩrauga ya last regime marĩ na igoti rĩa 16%. Rĩrĩa macokire magĩcokia kũrĩ president, the former president, akĩgũithia kana akĩhe maguta mau subsidy makĩgwa nginya 8%. The same case applies ona thirikari ĩno twĩnayo. Nĩ tũrauga budget yarĩkia gũthomwo, tondũ ĩyo ti budget ĩrathomirwo, ũcio nĩ wendekithia wa ũngania wa magoti. Niĩ nĩ ndĩramenya President William Samoei Arap Ruto ngoro yake nĩ ya gũteithia Mũkenya ũrĩa ũramũheire kura, na ngoro yake nĩ ya kũririkana mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ, na nĩkĩo ũraigua nĩ tũrarĩha ithuĩ twandĩkĩtwo 1.5% nĩgetha tũhote gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Ndĩrenda kũrĩkĩrĩria na ũhoro ũcio wa maguta njuge nĩ mekũheo subsidy na andũ matige kuguoyohio, na no ũkorwo subsidy ĩrĩa ĩgũka maguta-inĩ nĩ nene gũkĩra ĩrĩa yaheanĩtwo nĩ thirikari ĩyo. Koguo tũtikamagũra 200? Mũtikagũra 200.
hau gwĩce twacokwo nĩ mwĩhoko no ngagwĩtwo haha ngoko haha tondũ rĩu rĩ ndarora ngathĩti hena mbica iha karatathi ka namba 10 na nĩ ngũrĩtie mwanake ũcio tuma nake na no nyende kũigua mũhwa waku igũrũ rĩgiĩ Paul Tandora karatathi ka namba 10 ka ngathĩti ĩno ya People Day na nigetha tukorwo tugikimurika ndeto iyo twakorwo tukiarĩrĩria tutananengera mheshimiwa Koimbũri Maina mheshimiwa ndeto ĩno ũramĩona harĩa katuni tarakekĩre harĩa nigetha mheshimiwa Karovia amĩone ndeto ĩyo ũramĩona atĩa mheshimiwa Maina reke njuge Maina na niĩ nawe nĩ tũĩ atĩ no na ngingo ya Wanjikũ ũrĩa hana reke ngwĩre ũhoro wa ma na ndakenio nĩ ũrĩa mheshimiwa Koimbũri atũtarĩria ndigwĩciria he kĩndũ ingĩongerera harĩ ũrĩa mheshimiwa Koimbũri auga tondũ nĩ explain na njĩra hũthũ na njĩra mũndũ angĩhota ku understand Maina ona gwaku nyũmba ũtangĩkorwo na mbeca ũtangĩũkĩra kĩroko ũkĩhaha kameme-inĩ ũtũtarĩrie maũndũ wone kĩndũ gĩa gũthiaga nakĩo thutha wa mweri ndũngĩhota kwĩhe irio ndũngĩhota kũrĩha nyũmba ndũngĩhota gwĩkĩra ngari yaku maguta ndũngĩhota gũteithia kĩrĩa society yaku kũrĩa kwanyu gĩcagi kana ona andũ arĩa makũroraga igũrũ so njuge ona thirikari onayo thirikari ti atĩ nĩ kĩũndũ gĩkoragwo gĩthondeketwo handũ gĩkaigwo atĩ gĩkoragwo na mbeca ithuĩ thirikari na Kibaki nĩ atwĩrire wega lipa ushuru ujitegemee waga kũrĩha igoti kana ithuĩ twaga kũrĩha igoti twĩta bũrũri twĩta mũingĩ chance ĩrĩa twĩnayo kana ũndũ ũrĩa president egwĩka no athiri agakombe mbeca kuma na nja na rĩu gũkomba mbeca kuma na nja nĩ kũmaanisha atĩ mathire nĩ ithuĩ tũgũtigĩrwo ithuĩ na njiarwa citũ njuge kĩndũ kĩa mbere ona ũkĩroraga finance bill ĩno he maũndũ maingĩ mũno ĩcenjetie wa mbere nĩ ĩrutĩte VAT harĩ maũndũ ma gas ĩkaruta VAT harĩ maũndũ ma human vaccines ĩkaruta VAT harĩ maũndũ marĩa harĩ raw materials iria cikoragwo cigĩthondeka fertilizers na certain farm inputs rĩu nĩ kũmaanisha atĩa na ndakena mũno tũkĩanjia ũhoro ũyũ nĩ ũgũtwĩraga ũhoro wa nĩ ũrarĩire mbembe ira ciagĩrĩte mũno nĩwanyita ũngĩrora ira kũrarĩ na challenge ndĩonire atongoria aingĩ tũtongoretio nĩ president witũ andũ makĩhũra mbica me mĩgũnda-inĩ yao nĩwanyita makĩonania atĩ hingo ĩrĩa twerirwo hingo ĩrĩa Koimbũri na waheshimiwa arĩa angĩ matwĩraga tũthiĩ tũkahande tũtige gwĩkĩra thaburia mĩtwe maciaro ma maũndũ mau nĩ atĩ thaa ici ira Maina nĩ ũrarĩire mbembe na kĩndũ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ ũngĩrora finance bill ĩno maũndũ ma agriculture farm inputs fertilizer na maũndũ marĩa mangĩ nĩ marutĩte VAT warora kĩrĩa warora macani VAT ĩrĩa ĩrekĩrĩtwo harĩ maũndũ ma export nĩ ĩrarutirwo ndigwĩciria he maũndũ thaa ici nĩrĩo kuona mũrĩmi thĩinĩ wa Kenya ndathikagĩrĩria radio station ici cia Gĩkũyũ mũthenya ũngĩ ndaigua makiuga hena ũtheri mbere itũ atĩ mũrĩmi nĩ egũkorwo na agĩtheka kana nĩ egũkorwo agĩsmile harĩ kĩhinda gĩkĩ kĩa mwaka ũyũ ũmwe tondũ kũringana na finance bill ĩrĩa tũraheirwo nĩ finance bill ĩrorete mũrĩmi na njĩra nene mũno farm inputs maũndũ ma agriculture atĩ mũndũ wa macani broker rĩu hatirĩ na broker gatagatĩ ya mũrĩmi na kũndũ na market ĩrĩa ĩrathondekwo tondũ maũndũ ma VAT maũndũ ma packaging ya macani nĩ cenjetio nĩ thirikari ĩno so kĩndũ kĩrĩa ingiuga ona ũkĩnyonagia katuni ĩyo kũnyonagia harĩa Ruto ndarĩ na mbeca ciake kĩmwenyewe no arutire mbeca mĩhuko-inĩ itũ na kũruta na njĩra ĩrĩkũ na njĩra ya finance bill ĩno ĩrokire mbunge na ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩyũria ithuĩ twĩta mbunge na inyuĩ mwĩta nyũmba cia mohoro nĩ ũhoro wa kũramata mbeca iria cigũkorwo cikĩũnganio na reke ngwĩre president ũrĩa twĩ nake na deputy president ndigwĩciria no mathi manyue muma Kasarani manyua muma mambĩrĩrie kũhĩtithia mũingĩ nĩwanyita president na deputy president nĩ tũmahete mandate ya mĩaka 5 ndigwĩciria thutha wa mĩaka 5 magoka gũtũhe promises thutha wa mĩaka 5 magakorwo matwĩrĩte nĩ mwatũheire wĩra ĩno nĩyo scorecard na no mũtongoria wothe no igua Koimbũri ararĩ kũheana bursary onake 2027 ona niĩ ndĩta mũmbunge wa Iyala thutha wa mĩaka 5 njagĩrĩirwo gũka ndĩmwĩre atĩrĩrĩ mwaheire wĩra maya nĩmo maũndũ marĩa njĩkĩte no ndangĩhota ona gwĩka maũndũ mau areka kana ona niĩ ndingĩhota gwĩka maũndũ marĩa ndĩreka tũtapacĩte maũndũ ma ũrĩa tũngĩũngania igoti nĩguo tũhote gũtereba maũndũ maitũ
tugicokorwo hau na nĩ tondũ nĩ atwe promise njega na nĩyo assurance ĩyo nĩ andũ marenda na Mheshimiwa Koimbũri ngĩrora thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard nĩ ũrona president arathiĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri na ũguo nĩ arĩire kiapo na akiuga nĩ agũkorwo akĩgitĩra rĩu ngĩrora atĩ kwĩna andũ matoĩkaine kana strangers maratuĩka rĩu maraingĩra thĩinĩ wa cabinet kuratuĩka rĩu strangers rĩu atĩ nginya mũndũ tondũ atuĩka mũtongoria wa kĩama kĩa UDA nĩ qualify kũingĩra thĩinĩ wa ndundu ya minister na nĩguo ngathĩti ya The Standard ĩrakiuga rĩu Karobia ũragĩtũheaga ũmĩrĩru wa atĩ ndagwĩciria president kĩĩ na ndiuga nĩ kũhũthĩrwo ũru rĩ woni waku nĩ ũrĩkũ agĩkorwo acoire gũkũ defend gatiba na tũrerwo ũhoro wĩgiĩ article 152 ya gatiba nĩ kiugĩte no agĩrĩirwo gũkorwo agĩikara thĩinĩ wa cabinet no president aroneka gũthiĩ mũgarũ na ndeto ĩyo nĩ ũrona ta maũndũ marĩa tũreka na tũkamwĩhokera mũno te kũmaramata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire reke njuge Maina maũndũ nĩ maingĩ mũno mandĩkagwo ngathĩti-inĩ ici ati nginya malala na ngwĩre ka ngũririkanie last week nĩ kũrarĩ na mbara nene mũno ya andĩkia mohoro kana memerekia mohoro na CS wa trade ũgwĩtwo Moses Kuria na tũrauga Moses ena right ya kuga ũguo araugire tondũ nĩ tũmũmenyerete kana nĩ tũmenyerete amemerekia na andĩkia mohoro thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho maratũraga me against thirikari ĩno ĩrokire na maratũraga mbara mandĩkaga maũndũ matarĩ makinyanĩru mandĩkaga njambio cia gũcambia mũthamaki ũrĩa wĩku wa bũrũri ũgwĩtwo William Samoei Arap Ruto na tũrauga nĩ kahinda rĩu ga gũcokanĩria na andũ a mohoro kĩhoto nĩ kũrehe facts kana nĩ kũrehe irumi tondũ discussion ona ithuĩ kũrumwo kũrĩa tũrumĩtwo na mũtitigĩte kũruma kĩndĩkie ngwĩre wĩira wa ma ona katuni kau mũrona harĩa nĩ ka kũruma president wa bũrũri atĩ mũronio magathĩ makĩrenga Wanjikũ na gũkũ thutha atekuona kana kũrengwo ararengwo mũkarehe ndereti ĩyo atĩ nĩ magoti mararengwo Wanjikũ atoĩ tareke ngwĩre tũgĩthiĩ kũhĩtũkia finance bill nyita gwakwa ndambĩte gwĩka public participation ngacemania na andũ akwa ngamera finance bill ũrĩa ĩrauga ngamera niĩ gwakwa ndirĩ kahũa Maina ndirĩ macani ndirĩ iria niĩ nyendagia mahiga ma Ndarugũ na nĩ ũĩ ũguo Juja nĩ mũgũnda wa mahiga niĩ rĩrĩa ngũigua bill ĩno ĩkĩendekithia waki wa manyũmba nĩ ndamenya mahiga maitũ nĩ magĩa thogora nĩ magĩa gwa kwendio rĩu ndũngĩnjĩra atĩ njoke nyanjie kũhũra thirikari ngĩmeraga finance bill ti njega ũndũ ũcio ũngĩ Maina ti kĩhoto ona hanini ona rĩu ũguo twĩ haha ũmenye thirikari ĩgũraga ngathĩti ĩrĩa ĩcabagwo o mũthenya over 65% ĩgũragwo nĩ thirikari ngathĩti yothe ĩrĩa ĩcabagwo o mũthenya 35% nĩwe ĩgũragwo nĩ mwĩyenderi no ici ingĩ ciothe tũitagĩrĩra mbeca ngathĩti-inĩ ĩno ngathĩti ĩno ĩracaba ĩtũragia irumi mwacambio hau itarakiona Mheshimiwa ona katuni kau na ndakũhe katuni karoria atĩrĩrĩ how safe ndenda kuga atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ safe na thirikari ya William Samoei Arap Ruto na niĩ ũndũ ũrĩa ingĩhakikishĩra Wanjikũ nĩ atĩ mũrathurire mũndũ wanararĩra mũrathura mũndũ wanathiĩ cukuru magũrũ atarĩ iratũ mũrathura mũndũ wendagia ngũkũ mũndũ ũĩ thĩna nĩkĩ mũndũ ũtarĩ arerwo na cerera no ngane ariganĩirwo we no iba mbeca irahũthĩra kũrĩ State House na cai thikĩrĩria ĩyo no njambania ya magathĩti maya na nĩ tũrendekithia ona kũrĩa mbunge tũhĩtũkie igoti rĩu rĩtwaragwo ngathĩti-inĩ rĩeherio rĩgakĩre andũ bara tarĩu twĩna thĩna wa bara twĩna thĩna wa gĩthomo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya mbeca icio nĩ itwarwo kũrĩa igũteithia Wanjikũ tũtige kũgũraga ngathĩti ĩtarĩ ũndũ ĩrauga no gũcambũrania koguo we Mheshimiwa uruga ũrenda kuga atĩrĩrĩ media nĩ kire na ndĩkauge ũndũ ona atĩa kwanza thirikari ĩgeka ũndũ ma media mũkire mũtikaheane riboti ĩyo yothe nĩ ũhoro wa ma no tũtigetĩkĩre kũrehagĩrwo katuni harĩa karonania ũrĩa rĩu maĩna Mheshimiwa Koimbũri kana maĩna tondũ rĩu rĩ hĩndĩ ya gũkwĩrwo atĩrĩrĩ Mheshimiwa Koimbũri tarĩu Maina na gĩtĩo tũngiuga atĩrĩrĩ kũrĩa Iyara
kwina bilioni inya itaramenyeka kana kuri ire na ire ministry-inĩ kana department ĩrĩa Maina Karobi ararũgamĩrĩire wagĩrĩirwo gũtũruma kana wagĩrĩirwo gũka kuga mbeca icio itiũrĩte nĩ tondũ irekire 1 2 3 hinya wa gũka gũtarĩria kĩrĩa ũrakiuzwo na kĩũrĩ handũ ha kũrumana rĩ nĩkĩ ngwĩciria Maina kĩndũ kĩrĩa atongoria mena thĩna nakĩo na media nĩ kĩndũ kĩa mbere media nĩ yumĩte ũhoro wa na ndakena nĩ ũrĩa mheshimiwa uga magĩrĩirwo kũheana ũhoro wa ma thĩna wa media ya Kenya nĩ atĩ ndĩraheana facts media rĩu ĩkoretwo nĩ institution ĩraheana opinions andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩheana opinions ti media media magĩrĩirwo gũka magatũribotera magatwĩra he kĩndũ kĩrekĩkire ũguo no rĩu ũrĩa tũronire na kĩrĩa ũronire atongoria magĩ point out wiki ici igĩrĩ cirathirire nĩ atĩ media ĩingĩrĩte siasa-inĩ ndĩramenyeka kana nĩ kĩama media nĩ ĩtuĩkĩte kĩama gĩa gĩsiasa ĩka assume role tarĩ ũngĩrora harĩ mweri ũcio ũrathirire mweri hakuhĩ mũgima opposition ndĩraragia ndigwĩciria nĩ ĩraragia mũno no ũngĩona media nĩ ĩra-assume role ya opposition ĩkahana ta ĩra influence nginya direction ya mũingĩ ya mwĩcirĩrie ĩkambĩrĩria kũheana opinions ũhoro wa finance bill handũ ĩmahe tarĩu he maũndũ maingĩ mheshimiwa Koimbũri uga ona nĩ ndagweta ũhoro wa subsidy VAT ũrĩa ĩrutĩtwo harĩ ihonge ngũrani cia gĩbũrũri na ũhoro wa sectors nyingĩ cia gĩbũrũri no media ndiratũheaga ũhoro ta ũcio media ambĩothikĩrĩrie ngarana twĩkĩri hanini nigetha tũndĩenda kiuria ndĩnakĩo na no ndĩracokeria mwa nigetha tũcirĩtie ũguo na nĩkwĩragwo kwarania nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira tũrĩaga na mheshimiwa Maina Karobi kuma Yala tũrĩaga na mheshimiwa George Koimbũri kuma kũrĩa mwena wa Juja na rĩu harĩa ciakinya no nginya hei mũiraragĩrio no ici tũtikwamba kũrarĩria thaa ici no nginya twambe tuinĩke tutindĩkane nacio no mbere nene ndĩrenda kwamba gũkũririkania ndĩ na mbeca ciringi 300 na iria gũkorwo gĩkũnengereria tukĩinĩkĩrĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ nĩ kwĩtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria M-Pesa paybill number 5703131 account name arega kiugo jaza ĩkĩra 99 na nĩgetha wĩhotanĩre ciringi 300 nĩ paybill ya 5703131 account name arega kiugo jaza wĩkĩre 99 nĩgetha hatarĩ nganja korwo ũkĩhotanĩra ciringi 300 nĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa Brenoni nĩ akũnengereria 300 rĩu tũrathiĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ tukigera thaa 2 cia rũcinĩ ngoro gĩkũnengereria mbeca icio tucoke thĩinĩ wa ndereti Mheshimiwa Maina Karobi boiga media koretwo kĩheana opinion na ndĩrenda gũkũria ona gĩtĩo atĩ koguo media nĩ yorokire no hũrĩgie NHIF na scandal ĩrĩa kũrĩa kwa NHIF wagũyo nĩ opinion no ĩtũronire nĩguo kũrathire ũhoro wĩgiĩ cukari ũrĩa kũratuĩka wairwo na haha container-inĩ thĩka media niyo yanĩrĩire ndeto ĩyo tukiona andũ marũgamio wĩra nginya nĩ president no guo wauga ĩyo ĩkoragwo ya opinion media ndĩmenyaga ũrĩa ĩroiga no ndinauga nĩguo woiga no uga nĩ opinion KEMSA tukĩigua kwĩna neti bilioni cia mbeca ciora nĩ tondũ wa manipulation ĩrĩa yathiaga na mbere kũrĩa gwa KEMSA tukĩigua PS nĩ abutwo wĩra na ndwagĩkĩhĩri makĩrũgamio wĩra no ũrenda kuga ĩyo yarĩ opinion tũraigua kwĩna bilioni ta 10 tũgũte nĩ tondũ wa maguta maria marakĩgĩrwo na maria minister arakuruhanirio namo no nĩ tondũ ndeto nĩ irahutirio na minister rĩu kũratuĩka media maretwo maũndũ maritũ mũno makĩria na kũratuĩka ona rĩu nĩ opposition kĩndũ kĩrĩa ingĩkwĩra Maina maũndũ mau ũkũgwetaga atĩ media yarehire no nĩre nginya matacokio marĩa moirwo nĩ thirikari ya William Ruto andũ magĩbutwo wĩra nĩ ũndũ wa tondũ mwaheanaga facts kana mwaheanaga kaũndũ mũndũ angĩhota kũ justify gwathirio ũgĩthiĩ ũguo no ũngĩra wiki icio igĩrĩ maũndũ marĩa mũraribotaga matirarĩ na facts ona ũngĩgeria ona ũngĩrora kũrora na ritho rĩega objectively utarĩ na ona upendeleo ona ũmwe ũkũrora atĩ ũkuona atĩ media nĩ ĩrageria gũpush a certain narrative he kaũndũ karahanĩka he kaũndũ gatarahanĩka yani he kaũndũ ũrageria kũ influence no ũngĩkorwo wĩ direct toguo ũkugaga kwarĩ na ũhoro wa KEMSA kwarĩ na ũhoro wa neti kwarĩ na ũhoro wa cukari no rĩrĩa matacokia ona gũtiararĩrĩire president yorĩire matacokia mũthenya ũcio ona githĩ ndũiguaga kwĩragwo PS ũcio ugaga atĩ ona ndakinyĩte ndege ona ndaingĩrĩte ndege-inĩ no wanyita so atongoria arĩa twĩ nao media ya report facts nĩ ũkuona andũ magĩtake
magetiki maundu maria maroga serious no ungikorwo wira wanyu ni kana ti horo wa ti wira wanyu no ungikorwo wira wa media in Kenya yusi ni turora muheshimiwa reke ngwire ti kora boiga kukurani na fact niki kiratuma hamwe hahutia ringi mundu muna kana hahutia ringi andu me close muno na thirikari ugatuika uhatire na fact kana niki kirathie na mbere tondu uthakire na mundu close gwe thirikari kuri PS is the accounting officer in government ozio no in fact reke ngwire mundu uria wafata muno thirikari ni kana gukurika emwe no riku ndu ngwiciona ni mwifanga gutire miena thirikari ni ya William Ruto ucio no muthamaki witu ucio no aratotongoria nwanyita toko yakiro ni mundu uria wi hakui muno no ko nikyo gutire na maundu ta mau maina reke ngutaririe media ya Kenya tau ni thiaga ni thoma ngatheti cia Tanzania ndukaigua ngatheti ona ndungigua nginya media station ikarete yo gwika hana tera nyururia gucambia thirikari iria menayo tondu reke ngwire media igiko wira wayo ni kurehe negative o maundu maria marariboti ni negative energy irehagwo muingi-ini ona muingi ndurikoragwo na hope na ikio uyonaga o mwaka ni gukoragwo na index iragwo bururi uria wina hope iria nene muno bururi uria wina gikeno kinene muno no ungikorwo wira wa media ni gwikira hakiri-ini cia andu maundu negative o hingo marariboti maundu matari mega energy yo ni ndi muthomi wa kindu gitagwo psychology na maundu mangi maingi uhoro wa meciriria ya andu human development ungikorwo wira waku o hingo raigwa maundu matari mega ona mikire yaku ya maundu marikoragwo mari negative ona muingi ugiukira kiroko guthi guthondeka bururi urikoragwo na energy negative nwanyita no tungikora wira witu ni turarumbuia maundu maria positive ako ni twathi na kuria twacinda gold kaundu kau gagekirwo ka hinya ako ni ta maundu ma finance bill tukarora the positives tau ni ndiraigua media station irageria go project maundu maria the VAT exemptions iria thirikari ino na finance bureaus mageretie kuruta tungigeria kwaririria maundu mau ni tukugeria nginya ku attract investors magerie kurora the positive things around the finance bill mwashimiwa turekererie na ndeto ino ya media ni tondu ndiu kana mukwenda tukaugaga nati no tibesa nyingi ciurite no bilioni ta 10 tu peke yake icio ti nyingi kana ni atia murenda twikage ni tondu agituika ati tuga kaundu media ni hathuka itana cokia rikigura njuria kia media ke njoke haria tuma ni ukuritie uhoro wa cabinet ukauga na hau niho wauge wathukira muno reke hau niho warurira ta micatha no ricirie ni kweherera ndireherera nikio ndiragikura no ni kura wora hau nikiriria nikio agicoka ndacoka nigetha riri ngwire thirikari ino ri ni ya guthikiriria magoni na gutambura meciria ma mbegu njithi no ngoro no ko no urore gatagati-ini ga thirikari ici cieri ino ya uregani ino ya gwikira thaburia mutwe na ino ya William Samoei Arap Ruto iyo takire thirikari mwesimo tuthie na mbere no thirikari ya ng'ethaniro tondu matire maiyukia thirikari iria twinayo na nikio ramonire ka mukunji makiuga ni mekorogota signatures William Samoei Arap Ruto wira wake ni wa gukuria mbeu njithi wira wake ni wa guthikiriria mawoni ma andu aria ungi na andu aria maramenya bururi uria wagirire gutwarithio aria woire a David D tondu muthuri uyu David D ni mbeu njithi we muheshimiwa ake tuthie muthuri uyu ugi uria enaguo wa economy we iguru muno aramwitire cabinet-ini ino yake nigetha cabinet ino igie na meciria maria mena David D mathi maka implement na kuuja areta mundu gwitwo SG uria turanaire kia magitu kia UDA gwitwo Marara mau ni meciria ma mbeu njithi well represented thiini wa cabinet ya William Samoei Arap Ruto reke tuthikiririe mawoni ma mbeu njithi kugerera mundu gwitwo Marara ni ndenda gukurehe bica-ini ya atiriri hena right ya mundu uyu gwitwo president kurehe hakiri kana meciria meru thiini wa cabinet yake
tondu ni arenda kuigua Wanjiku na hau nja arauga atia na ni arenda gukuria andu wisdom ya president ni ati gatiba ino ndiacorirwo wega kana ni atia tondu gukiri na mutaratara tondu ti kuga ati ona cabinet ino ikarite thi gutiri na andu angi matahuritwo mbica na meku cabinet ini tari guku twi studio thiini no Wanjiku hari arona andu atatu no tha ici ingi mwira twi na makiria andu mugwanja rumu ino turariria no ndaramona acio angi the same case applies we urenda kuona aya magituo ma CS kana ma PS moke maikarage cabinet-ini no gutingihoteka uguo tondu matigikinyanirie kana matihetwo gite kiu gia gukorwo me CS no me thiini wa cabinet otoguo guku thiini turoneka turi atatu na turi andu mugwanja no Wanjiku arona andu igana atatu uguo ndunginjira ati president niunite watho ni undu wa kwira Marara na David D mokage cabinet ini maheanage reke njoke uhoro wa media apotige ni tondu turikia hau muhecimiwa ni tondu ni kuri na maundu tufilaga no matufit no ni tuhetwo ni gatiba ya bururi ni tondu niyo supreme na tata president iguru kurwa ki uphold maundu mothe tondu taru onani no juge atiriri ni ndironire maundu mani meguteithia thirikari na ndireka kinyume itagukurumia gatiba koguo gwiciria the supreme law niyo twagiru kurto despite ati angahena meciria hega maina wewe mundu wa media na nikio ngwenda kwaria uhoro ucio tondu ri wira wanyu na nikio turauga tutige kuguraga ngatheti ithuĩ ta thirikari tutigire mundu kwenda kugura matuhuhu tondu inyuĩ kuria mwerekeirie andu kuonania mwena bara mwe against the government hindi ciothe inyuĩ meciria manyu ni ati uria kurekwo ti wega no mugwitha tukuoti mugwitha fact Mheshimiwa Karobia akwira atiriri ngatheti ino nigetha igie fatari rekei yandikagie uhoro wa ma of course irandika uhoro wa ma hasa ndandika uhoro wa ma tondu tugithia ati kwa 152 ya gatiba na niguo turerwo haha uguo hena andu aria magirwo gukorwo magiikara thiini wa cabinet na that is the fact maina reke ngutaririe Marara ona aranjitana mbi tha ici tondu Friday tore mucemanio wa mbeu ndakira muno Koimburi hega undu Koimburi auga ndakira muno mheshimiwa auga voice ya Marara ona cabinet-ini no uko ni SG no ni representative ya mbeu njithi cabinet-ini turari na mucemanio wa mentorship ya youth ya UDA mucemanio twarehete youth makiria ya 400 Friday na ndagititwo ndita mubunge ngithingiarie uhoro wa mbeu njithi uria twagirwo gukorwo tukiyukia utongoria uria twagirwo gukorwo tukisupport president na deputy president hari utongoria wa bururi hari speech ine yakwa ndahuthirire ndagika 3 kuuga Marara agirwo gukorwo ariki cabinet-ini Marara arahuriire thimu iyo gicoka Kenya kinjira we kai wari na intelligence ya ati ndathi gucoka cabinet no reciria riakwa ngihuthira ngimwira ati ni agirwo gukorwo ari cabinet-ini ni ati uguo mheshimiwa uga youth itu ngirora ni agirwo gukorwo igikirwo metha-ini ria nene muno ya decision making thiini wa bururi uyu president ndagiambiria kuga ati ni akuruta mundu wi giturwa-ini kana minister arutwo giturwa-ini twikire ati moyuthi muru riu president ni admit ni afailire na ni abiothikirerie tondu no behitithirie andu aya abiothikirerie maina build point yakwa ni twagirwo gukorwo na mubeu njithi at a high level of decision making process level ya nene muno ya ku make decision ni cabinet thiini wa bururi tondu ni gukoragi thondekwo maundu maria maingi Marara cabinet-ini iria ona ni tukuringa nyoni na mahiga meri wa mbere mbeu njithi metha-ini wa keri government priorities ni ari hotaga guthie akarora ministry akamira atiriri manifesto ya UDA yacagurirwo nayo ri ni no tatwire hari priorities ciaku cia ministry yaku ri ni ufuatite plan ino ni ufuatite promises iria twamekire ministries so in short wira munene wa Marara ni ku represent voice ya mbeu njithi metha-ini na wa keri ku make sure ministers ni ma align priorities ciao cia ministries na uhoro uria kiama kia UDA giakire atia kia promise ri kindu gia keri mheshimiwa Marara tondu niwe SG wa kiama taru mheshimiwa Koimburi agikorwo ni arenda kindu legislative
gĩa kĩama ona kĩa maendeleo Koimbũri ona nĩakũhũrĩra SG amwĩre we ũgĩthiĩ cabinet-inĩ he maũndũ tweranĩire tarĩu mwoka gwakwa hingo ya campaign he maũndũ mweranĩire kana mwoka ona region itũ ya gĩtarũ gitũ kĩa Mount Kenya he maũndũ mweranĩire na meciria ma andũ aitũ kũringana na ũrĩa thiĩte ground ngamathikĩrĩria ũũ nĩguo marenda rĩu Malala arĩthiaga cabinet-inĩ na kĩndũ kĩa na reciria rĩ atĩ twĩna thirikari twoire twĩta andũ a Mount Kenya twĩta andũ a UDA na kĩndũ gĩa kerĩ twĩna thirikari twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ maintain tondũ 2027 thirikari icindanagwo nĩ kĩama ti mũndũ individual koguo Malala agĩthiĩ harĩa ena ngobia nyingĩ mũno cia gwĩkĩra ena atĩ nĩ twacindire thirikari na nĩ twagĩrĩirwo gũ protect thirikari ĩyo nĩ ũndũ wa kĩama nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩrĩa tũroka nakĩo 2027 na kũmĩ protect nĩkĩ nĩ mheshimiwa Koimbũri atĩ no akorwo akĩhũrĩra Malala thimo na Malala maũndũ marĩa erwo nĩ Koimbũri akamatwara cabinet-inĩ no could defend constitution mheshimiwa Maina Karobia ate no tũgũtigĩra ũhoro wĩgiĩ could defend the gatiba ya bũrũri mũndũ ũrĩa gũtakĩ mũndũ mũnene wa defend constitution tiga president na deputy president yangĩmĩ violate kũngĩthia atĩa aka ngwĩre ndakũraga Maina wĩ mũtongoria ona wĩna ngai ona ngai mwenyewe rĩu tiga rĩu mũingĩ tondũ ũtongoria ũheanagwo nĩ ngai ona Koimbũri no akwĩre handũ harĩa arĩ ko nĩ ũhoti wa mũndũ ndangĩrĩ mũmbunge nĩ ũhoti wa ngai atĩ nĩ ahotire gũcagũrwo by election na maũndũ marĩa arĩ namo atindĩkĩtio nĩ mũndũ kĩndũ kĩa mbere atongoria othe moĩ president ona deputy president tondũ acio nĩo andũ arĩa marire muma na manyitĩte gatiba na makiuga nĩ mekũmĩ protect mũndũ ndangĩthiĩ gwĩkĩra mũndũ cabinet-inĩ akienda kũhĩtithia bũrũri no koguo kaba ahĩtithia watho no ndakahĩtithia bũrũri tondũ tũraria ũhoro wĩgiĩ constitution na tũraria ũhoro wĩgiĩ president hena matũa ma president na president rungu rwa gatiba onake agĩrĩirwo kũrũmĩrĩra constitution ũrĩa yugĩte na ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa president rĩngĩ angĩkĩoneka ta ũgoma hena right ya kũmũririkania nĩ tondũ ona to William Ruto araririkanio ona Uhuru wa Kenyatta nĩ ekĩte maũndũ ta macio matũmire andũ mathiĩ igoti-inĩ ekĩrĩte general body thĩinĩ wa cabinet na igoti rĩgĩtua ndabatie koguo hĩndĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũrĩa kũ-defend gatiba tũraria ũhoro no ũkũ-defend indo ici cia mũingĩ ici cirokana na tax ĩno tũraruta angĩkorwo tũrĩ kaũrĩa president arafeel nĩ kwagĩrĩire nĩ kuga rĩu Wanjikũ nĩwe na ngai Maina ndauga atĩrĩrĩ haha meciria ma mũthamaki wa bũrũri makũrehe andũ aya on board ka kũmarehe metha-inĩ nĩgetha maheane wendekithia wa mũingĩ nĩ njĩra ya gũkũria mbeũ njĩthĩ ũngĩrora andũ acio a mũng'ethanĩro ke tũthi ndendaga kũigua makĩhutio waigua ndaria ũhoro wa andũ acio opposition ndendaga kũigua makĩhutio ũguo niĩ ona uge maũndũ marĩkũ ndikwa gũkũria atĩrĩrĩ ũrenda kuga president na wisdom yake yothe akiririe ũguo akĩbypass mbeũ njĩthĩ tondũ no athurire Ndundu na minister ni president waheanire wĩra andũ arĩa othe aheire wĩra koguo rĩ agire kũhe mbeũ njĩthĩ nĩkĩo gĩkorwo nĩ onaga meciria ma mbeũ njĩthĩ mena bata handũ ha kũviolate gatiba Maina thĩinĩ wa ite ici twethaga rĩ tuge kwa mũhano gĩtĩ gĩakwa kĩa mũmbunge nĩ twethaga mũndũ wĩtagwo political advisor na ndonekaga handũ ona nĩ ũgũkora ona ndũĩ political advisor wa Koimbũri no kana wa Karobia no ona president nĩ arabatara political advisor thĩna wanyu inyuĩ andũ a media nĩ tondũ nĩ muonio mbica political advisor no bare kambĩrĩria hau mũndũ ũyũ ndanetwo cabinet-inĩ nĩgetha aheagwo mũcara ta CS etwo hau advisor ona no ũkorwo rĩngĩ ndarĩ na pay slip ya sitting ĩno oka tu kwa advice cabinet ngenda gũkũruta hau nĩ tũkwaragia ũhoro wa media tũkauga media ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo ũru kana ĩkĩhũthĩka ũru korwo ira kũrarĩ ũhoro wa andũ acio thaburia mũtwe nĩo mangĩrĩ front page mũkĩgathĩrĩria mũkiuga bill nĩ ĩrahĩtũkirio maguta nĩ mekũgĩa goro
mekirite thaburia mitwe mungi mekirite haha mbere no ri mukite mukoya ngatheti mukandika marara me hau mbere na David D cabinet-ini njira ya gucambia na kuonania ta wira uyu kana ta president ta tareciria kana ta atari na katiba ya bururi ngoro-ini yake kana ta atari nayo ni ona tenayo enayo reke ndikie Maina ngwire ngatheti ino ni kwaga mucamo tondu ithui andu aria twi thirikari na ni twi na voice ni ithui ingi ona twathie bunge tuge tutikwenda ngatheti ikiragirwo mbeca no menya hau ni undu andu ajuja hau ni undu andu ajuja koguo kiga muringi umenya hau ni undu andu ajuja na andu ajuja ongoro ni maguraga ngatheti ni umwe hari igana riu mamenyaga taarifa thikiriria mathikagiriragia kameme na kuria kungi ndenda kuga atia Maina mwathie na mbere kwaragia maundu matari makinyaniru ma gucambia thirikari ithui na bunge aria twi nao ni tukwendekithia watho thiini wa bunge tweherie igoti riria ririhaga ngatheti iria heanagwo mawabici-ini ma thirikari neyo ni igatuma andu aingi muno makorwo matari wira aria mandikitwo kugerera ngatheti ici uguo Maina rekei tutiane ona aria marakimemerekia ndeto ihana ta marahinyiriria mwena umwe reke twaragie uhoro wa ma tuoka haha rekei andu a media mwaragie uhoro wa ma tigai kumenagiriragia thirikari na kwenda kuonania ta kurekwo maundu maria moru no na nyumutikire kwenda atiriri Maina nyumutikire kuria ucio botige no gatuigwane na nyumutikire kuria ucio ikireria ndikie tondu budget ni guthomwo Maina ri ne guthomwo indo nyingi muno igite raithi ungirora haha watwira atiriri kugerera thirikari ino twi nayo hindi iria andu mathiurukire guku makiregana na utongoria wa President William Samoei Arap Ruto magikiraga thaburia mitwe ithuĩ twerire andu mathie migunda-ini andu aitu magithie makihanda mbembe na muthenya wa ira ni urarire mutungo na ni nie ndauga niwe wauga ni urarire ni nie ndauga renda kurehe budget-ini ndirakurehe budget-ini ndakurehe na riri oiga ni kuhura tuhura kendikie ira ni urarire mutungo ucio ri urahandirwo ni mundu uria utarathire street-ini gwikira thaburia mutwe ucio urarire uguo ni wagiriire kwanjia kuona maciaro ma thirikari ino ya William Samoei Arap Ruto iraheanire fertilizer ina subsidy turaguraga fertilizer 7,000 ira ikuruka turagurire 3,500 tutari na budget ndenda umenye ati budget iria tuguthoma igukorwo ya mbere ya thirikari turahuthiraga ya thirikari iria ingi turoya mbeca iria twakorie tubeca tunini turatutwara subsidy ya fertilizer twari tunini okay sawa mwaforete bururi uyu ugathira Maina umenya wega ukiforo wari thirikari we wari thirikari ni ndare wa mugethaniro na ni uyu we ona ni uyu ati matiendaga nyingire tondu ni mamenyire kiongo kiaingira mwiri wothe ni waingira haya pozitire tobe tuingire tugucokereria ni tondu mundu wothe wari mbunge ndangiuga ni kwaborirwo tondu kuga we arugamire indo cia muingi no ni tugucokereria wa thirikari no witeteire nauga waingirire mwaka ugithira kana itira rigithira ria thirikari riu hau no tuiguane no ari othe mari thirikari-ini acio ni mateithiririe kuboroka uri kwaborirwo ndenda tuikirie na nigetha tugicokereria tugukana 300 kwitukira 570 31 areka kiugo jaza tugiuka ni muhotani witu wa keri ni twaranirie Facebook kama TV Kenya kwaraniria ni kwendana no tigo getua cira ni turacoka Orerorera Kameme TV.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Tunakujia hivi karibuni mubashara kutoka studio zetu za Nairobi, na hii ni Dira ya Dunia iliyoboreshwa ili kufafanulia zaidi kuhusu dunia yako, itakayofikishwa kwako nami mtangazaji wako kinara Roncliffe Odit, na wewe ni sehemu ya safari yetu. Baki nasi. Tuko na KD, tuna magwanda, tulikuwa naomba joka unaweza tusponsor hivi vile tuko mtu tatu. Hapa tunaingia ligi ya kibuda. Unajua kwa nao maboy. Wewe ndo unaingiza kwa ingori yote. Huyu ndiye anayewachochea vijana wetu huyu. We know that drought has affected over 24 counties and Laikipia is one of them. So we are hoping to give back, give them food that can sustain them as we try and see how we can mitigate the drought. Tunashukuru Loto kwa sababu si chakula peke yake wametuletea. Pia wamekumbuka ile kitu inafanya tupate hili janga la mvua kukosa, ni pia tumekosa miti. Kwa hivyo wanaachia watu wetu miti, watu wetu wakipanda miti tutaweza kuvuruta mvua na watu wetu wataweza kupata mvua, wapande chakula na mwishowe tupate kulisha familia zetu. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagĩra nani Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa thabara ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Ũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate. O mũndũ ena rũthiomi rwake. Na mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no igũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wibange. Nĩ tũcokereria na nĩ gũtiriha tũragĩtiriha ngatho cia mwanya nĩ tondũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũkenyitanĩra na ithuĩ hatarĩ kũrĩa marĩgu. Nyambe nĩngĩrane thendi kũrĩ mũhotani witũ wa kerĩ kũhĩtũkĩra 570 3131 akaunti-inĩ Mariga Kiugo Jazz 99 tũkũnengire 300 mũhotani witũ no. Aretwo Martin Wanyoike namba yake nĩ kĩbũgũ kĩa 7 kĩbũgũ 2 karigie na 9 3. Wanyoike? Niĩ. Wĩ mwega? Kwega biũ. Wĩ mwena ũrĩkũ? Mwena wa Mũrang'a gũkũ Kĩgumo. Nĩ ndĩrĩkaga Kĩgumo? No tũgũra ibarũa cia macani hana harĩa mĩgũnda. Okay. Ndĩrenda gũkũhe 300 nĩwe mũhotani witũ wa kerĩ. Ithaa rĩrĩ rĩa kĩroko. Ndagũthaitha. Na Ngai nĩngũcokia ngatho. Karibu sana. Na njigue ngenete. Nĩ wega mũno makĩria na tũgeithanĩrie kũ mwena wa Kĩgumo. Nĩguo ngwĩka. Thank you. Arimoi mũno. Amen. Tũgĩtigana Wanyoike tũcokererie gũkũ studio na nĩgetha tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tugaga kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri ekũrire tene. Ano wega tũkĩaranĩrie nĩ tondũ ngwĩraga mĩciĩ ũraga o rĩrĩa ngũcĩigĩrĩrwo makũmbĩ-inĩ na kĩrĩ ngoro gĩtirĩ kĩahotana. Mheshimiwa Karovia tũkĩinĩkĩrĩria.
ndenda tuke horo wigie miario yakorirwe kirutwo ni mwena wa opposition na marakorwo makiuga ati andu makorwo makiboycott kana ku boycott magoti maria marakorirwo makiendekithio ni thirikari. No mbere yo reke nyambe nguririkanie wewe na bata wa mbeca ni urarigwo uguthie ku ni ukwamite urarigwo nungi gukwamura kimuhuko ni tondu wina school fees egweterie next week urarigwo maundu mekurungire woko aya wina gathitoko gathiete na mbere na guthiririkira urarigwo no gukuhura jeki niguo maundu maku magacire ona ringi mona aramikarire rikarite akona no gwamuke kindu next month koguo ri no ngure kina no ndire na mbeca andiria na Dhahabu Microfinance na nigetha makorwo magigukwamura iguru rigie kimuhuko mari na ngombo ciina njoherera nini muno makiria kana interest cia the muno makiria na marahe mundu wothe Kenya handu ya ruma wewe na thina wa school fees oguo ndaikwira kana thitoko ya biashara yaku no makorwo magiguteithiriria na matige ne wa kwamuka kwa ngerekano woya 5,000 peke yake uri tinagio kana uri tumaga ciringi 200 ungioya ngombo ya 5,000 uri rihaga ciringi 200 oro muthenya hau nae ni njui wona wi muromboie araniria nao kuhitukira namba cia thimu kuhitukira 0727 880 0727 880 araniria nao kana makore kule Reliance Park first floor na wabici yao iharia Kamakis bypass opposite Greensport Gardens araniria na Dhahabu Microfinance na nigetha ukorwo ugikwamuka kibeca bata wothe uria winaguo na ngombo ni nini muno kana interest ni nini muno makiria niguo gutigirira ati maundu maku ni makiruga. Mheshimiwa Karofia tukibrika uhoro wigie mwena wa Azimio iyo mari na mucemanio munene muno kuria mwena wa Kamukunji na kuria makorirwo makiheana resolution cio kana maundu manamendekithia mao iguru rigie maregane na magoti maria mendekithitio na maria kuma Saturday magakorwo makiruta wira. Maina wa mbere kindu njagirwo ko ngikwira ni ati mendekithia mamwe ndaigure Raila ona akigweta ndigwiciria mutongoria wa kiwango giake yagirwo kwa kiendekithia maundu ta mau ndaigure akiuga ati andu mathie maguru Raila ona mucemanio ucio athire na ngari akiuma mucemanio ucio kuma Kamukunji athie nginya Karen ahuthirire ngari ukarigwo mundu arera muingi ati andu mathie maguru ndo mundu ajagia ndo mutongoria ni kuonia andu na ciko kedathire maguru athire na ngari no ucio na tiguo ndu uria munene muno Maina budget ino kana maundu maria urona atongoria makiendekithia na ona finance bill ino onire ikihitukithio ti finance bill ya William Ruto ti finance bill ya bunge na Kenya Kwanza ni finance bill ya kwiruta irima turi irima ria njirwo miaka 5 rikoretwo rikienjwo miaka 5 turageria kuihuririria niguo tugerie kuma irima-ini riu Maina ni twatigirwo na debt nene muno thirikari-ini inde kana ngombo nyingi muno na mabururi ma nanja kindu kiria president arageria gwika kana ona kindu kiria atongoria itu marageria gwika ni irima riria twatigirwo nario ria mbeca tugerie kuriihuria tugerie kuiga Wanjiku handu angihota kwirugamia ndaigua Raila akiuga ati andu ma boycott services cia thirikari kana uruhi wa magoti ni kumaanisha mundu ucio arenda tuthie na mbere na kwenja irima riria menjire undu riu ithuĩ wira witu riu ni guthikwo tuguthikwo ni mabururi maria mangi tondu reke ngwire ndaigua president riria eriga bururi wa nanja ngwiciria ni America akiuga ati kuri andu kwi mabururi metereire tu default hanini uguo ka tuge tutire no hoti wa kuria mathire maitu economy no itu ihore ungethi kundu ta Ghana economy ya Ghana ni yahorire ni undu wa ku default kwaga kuriha mathire na maundu na commitment iria ingi cia mbeca iria makoretwo nacio na financial sector cia thiini wa thi koguo Raila ona kindu kiria ara recommend Raila ni acindirwo giti Raila ni atwenjeire ni enjeire bururi uyu irima riu arenda kuga kuva dereva kuva makanga tondu Kenya agoire gete riu arenda ona muingi onaguo uthikwo irima-ini riria atutigire niguo tukikona na stress hamwe nake tondu thaici ni stress nayo ya guzindwo gite so nie kindu kiria ingiuga ni ati bururi undu gwakwo ni mundu ungi andu aria megwaka bururi uyu ni nie nawe Maina na bururi uyu no wakirwo
na thithino itu na kwirutaniria gwitu gutire mundu ungi ukumana kuu muthungu kana ona mundu wa bururi ungi oke atwakire bururi otoria mundu gwaku nyumba ndangioka aume na kuria gwake oke agwakire nyumba yako bururi uyu ni ithu tukwaka na kindu kiria twagirwo tukiyuria na ndakwira haha ndage gucokera ringi Maina finance bill nira sentirwo ni president kiuria kiria twagirwo guko tukiukira kiroko tukiyuria mbeca fulani ni cironganirio ni zirahuthika uria ciagiriire ministry iria ihetwo kigina fulani ni irahuthira mbeca uria ciagiriire uguo icio nicio ciuria iria twagirwo tukiyuria no uragia ciuria icio riu nie nawe okay twita citizens wanyita utiga ati we uri wa media na nie ndi mutongoria kana Koimburi ni mutongoria twita citizens wanyita so juge maundu ma Raila ona Koimburi ndigwiciria Raila agirwo kware discussion ya utongoria witu wa bururi Mheshimiwa Koimburi ni waiguire tondu no onanyu no muthikagiriria na no waiguire mendekithia ma Raila Odinga ni ona ta kungihoteka guthi uguo tareke ndirikania undu magiriire kuririkanaga Raila ari mubunge Kibera Raila ari mubunge Kibera na tigire Kibera ore agikorire flying toilet atigire atakite ona kioro Kibera Raila uyu turari uhoro wake urari kuria akiuga andu maumire maregane na magoti niwe urari thirikari-ini ya Uhuru akigeria gwetha kamweke koria megukigayana mugeka na ni akigairwo kugerera ngeithi iria ciageithanirio ndanauma akite kioro Kibera mena thirikari hau uguo akidefend thirikari na ni umwe wa aria maikarire thi makiendekithia uhoro wa waki wa manyumba no ngienda kumenya niguo ri haha ngara hena nyumba cirakirwo ni thirikari iyo irari kuo thaa ici ri Raila haha kamukunji akidemonstrate akira andu maboycott kuriha magoti Kibera iture uria amekorire ithuĩ turendekithia andu marihe igoti twake manyumba tweherie ukia uria uturaga Kibera twake nyumba affordable cia muikari wa Kibera tondu ni arihaga igoti hindi iria kugura mutu hindi iria kugura maguta hindi iria gwika ni Mukenya ta Kenya aria angi Maina ngwire thiini wa bururi wa Kenya tutire na andu mandikitwo mawira aingi no ngirora ona tari kwanyu no ukore we niwe mutongu kwanyu na muciarito ringi ciana 12 we no wina haria unginyitirwo ni thirikari urihe igoti ngukuma mari othe reke turikie igoti rirendekithirie mundu wothe mwandike arengo 1.5% nigetha tuhote gwaka affordable housing tweherie icagi kana tuthondeke nyumba ikweheria thoni na giconoko kiria gikoretwo gikuo thiini wa icagi iria twi nacio Raila kwira andu maboycott kuriha igoti ni njira ya gwitua akoragwo hindi ciothe tukimo discuss na nie no njire a Kenya ti kahinda ga guthikiriria Raila mumenye akoretwo ku arugamite giti gia president maita 5 akiguaga ko ni mundu wina mutwe mwega no amenye ndagirire gukorwo akirugama giti gia president na ni ndauga korwo ni mundu wina mutwe mwega ni agirire gukorwo akimenya ti kahinda gake ga gutongoria bururi akorwo groomete andu tori urona president William Samoei Arap Ruto ara groom andu akagroom mundu ta Ndindi Nyoro niwe munene witu wa budget akagroom mundu ta KK mheshimiwa wa kuria Moro akagroom Kimani wa Icung'wa akagroom kamwana ta gaka murona haha kararia kanjunja karaumire from nowhere akagroom Maina wa Karofia mundu tarari kiene mundu toikaine nyina no na ithe no
o matũraga tarĩu hĩndĩ ĩrĩa tũrathuraga andũ aya mathiala andũ acio marehire mũndũ mwarĩ na mũrwe. Kalonzo arehire mũrwe, Raila arehire mwarĩ, othe tũkĩra na mbunge tũmahĩtũkie. No gaka getagwo Karovia, thikĩrĩria William Samoei Arap Ruto ndarehire mũrwe kana mwarĩ, nena andũ agima, thikĩrĩria kĩandĩkie Maina, ena andũ agima mangĩrathire Iyala. William Samoei Arap Ruto ena andũ agima angĩarehire mbunge tũmahĩtũkie ta ũrĩa aya mareka. No arehire kamwana gaka kendĩkie, arehire kamwana gaka gegwĩtwo Karovia tondũ ona kana nĩ gwathire ũndũ tũkĩvote kũrĩa State House. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Maina, twarĩkia kũu nĩ twetirwo nĩ Deputy President akiuga ũguo gwathiĩ tiguo gũkwagĩrĩire. Tuoe mwanake ũyũ tũtigĩrĩre nĩ aingĩra na tuoe mũndũ wahũthĩrĩtwo ũru mũno ũgwĩtwo kanini kega, tũtigĩrĩre nĩ mathiara nĩgetha tũrũgamĩrĩre rũrĩrĩ rwitũ rwa kĩrĩma rũkorwo twĩ well represented nĩ ũndũ wa kahũa gaitũ, macani maitũ, iria ritũ rĩgĩe thogora mabũrũri ma nja. Okay, thank you. Nĩwe nĩ kũgwĩta rũciũ wĩkũ no nĩgetha tũrĩrĩkia tondũ ena tũtanarĩkania no nĩ tondũ wa mahinda Mheshimiwa Karovia nĩ twĩnĩkĩrĩria. Wa mbere nĩ gũcokeria eroreri aitũ a gĩtarũ kĩa Mount Kenya ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ kuma rĩrĩa twanjirie Maina. Njoke ngũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ gũtwĩta twĩna Mheshimiwa Koimbũri haha twarĩrĩrie ũhoro wa ũkũria wa bũrũri na ũrĩa gĩtarũ gitũ kĩa Mount Kenya kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩrora maũndũ marĩa me bũrũri-inĩ witũ na ritho rĩa interest citũ. Njuge twĩna bũrũri na no ngũcokera rĩngĩ bũrũri ũyũ njugaga Maina ti kũheo twaheirwo nĩ mababa maitũ. Bũrũri ũyũ nĩ gũkomba tũkombete kuma kũrĩ njiarwa citũ iria tũgakorwo nacio, na ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩyũria nĩ atĩ tũkamatigĩra bũrũri ũyũ ũhana atĩa. Bũrũri ũyũ tũtingĩenda kũmatigĩra na mathirĩ, bũrũri ũyũ tũtingĩenda kũmatigĩra ũrĩ irima, bũrũri ũyũ kĩndũ kĩrĩa tũngĩenda nĩ tũtige bũrũri wĩ mwake wega na maũndũ ma manyũmba, maũndũ ma mabarabara, mathibitarĩ na irathi njega. Na ũrĩa tũkũhota gwĩka maendeleo mau mothe nĩ ithuĩ enyewe kĩndũ kĩrĩa wĩ nakĩo tũnyitithanie gĩaku, tũnyitithanie gĩakwa, tũnyitithanie gĩa Koimbũri, tũnyitithanie kĩa andũ arĩa angĩ maratwĩrorera tũhote gwaka bũrũri witũ. Thank you. Nĩwega mũno Mheshimiwa, tũkĩinĩkĩrĩria niĩ nĩ kwendithĩria andũ aitũ a gĩtarũ kĩa Mount Kenya mahinda mega na makĩria tũthiĩ na mbere gũkĩtungata mĩgũnda itũ. Ithuĩ nĩ mũkĩũĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega kiumaga hega. Andũ mathiĩ na mbere kwĩyũmĩrĩria na thirikari ĩno tũmĩhe kamweke nĩ tondũ nĩ njerũ mũno. Ũndũ ũcio ũngĩndirikanie andũ aitũ atĩ mweri 30 na nĩ rũciũ Maina Friday thaa 6 cia ũtukũ nĩguo tũrahinga mwaka wa thirikari na mbeca nyingĩ mũno cia magavana nĩ igũcokio treasury. Reke ngwĩre Maina, kũrĩ andũ maingĩrire itĩ-inĩ ici cia magavana mataratũteithia, na niĩ nĩ ndĩrauga wega ngauga ta mwena witũ wa Kiambu ithuĩ nĩ tũrenda kwaga kuona gavana na kĩhato akĩhata. Tũrenda kuona akĩrehe ndawa mathibitarĩ-inĩ, akĩagĩrithia thibitarĩ harĩa Gacororo, ciana na atumia aitũ ciana iraciarĩrwo bara Maina. Niĩ na ndigũkira nĩ ngũthiĩ na mbere gũtetera andũ akwa Juja, nĩ ngũthiĩ na mbere gũtetera andũ a Kiambu na ndirĩ na interest na gĩtĩ gĩa Kiambu. Niĩ bata wakwa nĩ kũrora harĩa twaumire na twathurire andũ 6. Ũguo ndingĩhota gũkirĩrĩria nyonage atĩ hĩndĩ ciothe nĩ project ciakwa cirathomwo ya gavana ona ĩmwe ndĩrathomwo, mbeca cierekeire gũcokio treasury makĩria milioni 100. Nĩ ngũgwĩta nĩ ũndũ wa ndeto tondũ ndeto njarie tondũ no gũkoretwo kũrĩ na nditimũrano gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia matũra nĩ tondũ wa kĩgĩna. Na nĩ president yo I think last week nĩ raugire rĩu ndirĩ na thirĩ. Maina ũtananenga ngwĩre atĩ nĩ tũretĩtwo nĩ deputy president tũnyitithanie ũguo andũ a Kiambu, na rĩu nĩ mĩeri ĩrĩ rorete gũthira
na gavana na murakire mucemanio gavana erirwo oke tunyitane turutithanie wira na ndari aroka ndimwira no twetereire gwita ni twathimwo tutatongoria kiapo ni twahorio na ni njwe ni ngugwita tuthii na mbere na gwicira ndeto yothe riu okay thiina wega na tigwo na gaitigiria turikiona na nonsense mwaro wangethi akorwo akiwerera mwaro nigetha tutereve ikereka riu ringi ni nani ageni akwa ndikimonie murango ngwiraga mundu ni oragira ikombe-ini haya na nigetha twarie rucio kwa hinya wa mwathani na ngai amwike wega nonsense ni akona 3,570 31 ngatho cia mwanya maina kihumo kuma kaunti ya Itang'athora.